Kiama giki kia arutani thukuru-ini wa University ya Jomo Kenyatta JKUAT kiugite ciama cia aruti a wira ciandikanira uiguithanio na thirikari no nginyagia uiguithanio cio ukahingio. Maiko matingihota gukirwira gutiri union ingikahota kurwira kindu giki na nikio ndirera union ciothe iria ire bururi uyu ciukire cionanie solidarity na rigitani. We view the government actions in tackling the strike as a reflection of his lack of commitment to the welfare of his citizens. Kiugite ona gikinyitaga mbaru mugomo uyu wa mandagitari guku bururi-ini, arutwo aria marathomera mathomo ma urigitani ni marahingicika na njira nene amu matirahota kwamukira mathomo mao mathibitari-ini ta mutugo riri mandagitari magomete. No mugomo uyu wa mandagitari ni ura affect arutwo aitu aria me kirathi tondu oria ndauga murutwo wa medicine uria ureka medicine abagia guthi thibitari first year. So for the last 2 months arutwo aitu matikoretwo magithi thibitari guthoma, makoretwo magikara university matena wa gwika. Marenda thirikari itikire kurekereria mbeca iria mandagitari maretia na nigetha macokererie wira kuona mugomo wathie na mbere ni gugukorwo na muhatikano munene wa arutwo a urigitani irathi-ini. Uguo turoria magavana manyitanire na metikire thirikari yongerere mbeca. Kwina mbeca nyingi muno in the county government, twaiguire ni maroririe marenda 450 billion na turoria thirikari nawe mahe mbeca icio nigetha mahote kuriha mandagitari mbeca icio magiriire. Those students are likely to have a backlog and therefore we are likely to have a double class. The facilities we have with the university cannot afford to take up a double class. Wanao turari oguo thibitari kwena interns ara makoretwo kuo na matireketie na makorogo mari o job group imwe tu the wadagitari aria methe makiingira koguo tutira expect makoma gicenje. Mugomo uyu riu uri mweri-ini wa keri arwaru magithie na mbere na gutangika mathibitari-ini ma muingi. For the union makes us strong. Ino ni ceceni ya Inooro TV Juja na nie njitagwo Moses Ngige.